Tabarĩra ĩno nĩ njĩtĩkĩrie kwĩrorerwo nĩ andũ othe. Mwiroreri wa Kiheo TV, Bwana Yesu asifiwe. Ari Jumamothi ĩngĩ ya kĩrathimo, Ngai kũnyita ũgeni na moko merĩ gũkũ gwa Kiheo TV kihumo kia wĩtĩkĩrĩku na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Ũririkane atĩ nĩ tũkoretwo twĩna makereka merĩ ma tabarĩra ĩno kana thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo ũhoro wĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai ũrathimwo. Na rĩu niĩ nĩ ndagĩũka haha Wanjiku wa Mbogo ngĩkũnyita ũgeni we ũratwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ, wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni yaku ya Kiheo TV. Oro ũndũ ũmwe we wĩ nja ya bũrũri kũraya na Kenya ũgakĩheo kanya gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa YouTube ya Kiheo TV, oro ũndũ ũmwe na Facebook live ya Kiheo TV. Oho rĩ nĩ ũhetwo kanya thiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri ciaku kũgerera namba itũ nĩyo 0794673928 0794673928. Ngũnyite ũgeni niĩ njĩtagwo Wanjiku wa Mbogo na ndirĩ ndĩ wika, mũruna wakwa Wanjiku wa Kĩnyanjui arĩ gũkũ. Ngwamũkĩre mwena wa radio ya Mwangaza wa Neno FM. Ndĩ na mwĩhoko atĩ Ngai witũ nĩ athiĩte na mbere gũkũmenyerera ũndũ ũmwe na gũkũiga wega, nawe no ũthiĩte na mbere na kũnorwo nĩ kiugo kĩa Ngai wathĩkĩra Jehova Ngai waku ũndũ ũmwe na kĩrathimo gĩa tĩri, maũndũ marĩa makonainie na tĩri na kĩrathimo gĩa tĩri. Nĩ njuma ĩngĩ njega nĩ twarĩkia gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa Kiheo TV ũndũ ũmwe na Mwangaza TV. Rĩu ngũnyite ũgeni mwena wa Mwangaza wa Neno FM itĩna rĩa kerĩ ĩrĩa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo. Hani harĩa tũnyitanagĩra na ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũgathathuranĩrio kiugo, tũkanorwo, tũkohĩgio ona ningĩ motaro ma kĩmũtũrĩre. Arĩ njuma ya mũthia thĩinĩ wa mwĩrĩ wa kanana nĩ njego kanya ka ndeto ndakwamũkĩra na gĩtĩo kĩnene ngĩkũria ũthiĩ harĩa page ya Mwangaza wa Neno FM, page ya Facebook ya Mwangaza wa Neno FM, ũkorwo kĩ like page ĩrĩa, subscribe no coke share poster ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke mamenye atĩ tũrĩ mĩtambo-inĩ, tabarĩra nĩ yambĩrĩirie, nĩgetha ciũria ciaku ciothe kaũndũ kau ũraigua kĩhĩa na comment yaku wamĩkĩra harĩa ũguo ha comment section na under Facebook page nĩ ngũkorwo ngĩthoma. Mwena wa 22913 ona we no wandĩke kĩũria gĩaku ona kana comment yaku nĩ ngũkorwo ngĩcioya. Karibu sana mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa 89.3, 87.9, 98.2 ũndũ ũmwe na 96.2 gwatawe ũratũthikĩrĩria na njĩra ya go stream live wĩ nja wa bũrũri wa Kenya ona wĩ thĩinĩ wa Kenya na njĩra ya gũtũthikĩrĩria na app. Karibu sana tũgwatanĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa muoyo. Na oho mwĩroreri wa Kiheo TV nĩ tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo hamwe na ithuĩ gũtwĩrorera ti ũndũ wa kawaida. Koguo thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciaku, kĩũria oro gĩothe ũraigua gĩgĩgũtanga nĩ gũkorwo ũgĩcokerio nĩ ndungata ya Ngai. Na hatarĩ ũndũ tanga Wanjiku ndungata thĩinĩ wa studio, na hatarĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya twathĩkĩra Jehova Ngai nĩ maũndũ marĩkũ marĩtumaga thutha. Mwathani no gocwo. Amen. Mũkũraria mwaki twĩkũraria mwaki na twarogota makara. Ngĩkaigua mũgĩkũria gũkũraria mwaki nĩ atĩ nĩ kwega. Mũtarĩ na mwaki gũtirĩ gĩa kũrĩa, ũndũ ũtarĩ mwaki gũtirĩ ciana. Gũkũraria mwaki kwĩna tha, kwĩna thayũ. Nĩ mwega na nĩ honokete na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ mwathire kũgeithia ciari? Hau nĩ mwaruma, hau nĩ mwaruma. Hau angĩ waria nywe no akinya aciari. Sunday ĩyo niĩ nĩ ndathire. Wathire? Sunday ĩyo rĩ ya tarĩki 20 nĩ ndathire Murang'a. No matwarire kĩndũ Murang'a? Murang'a nĩ ndatwarire. Kũrĩa Joro kũrĩa Elbagon ndio nathire wa matrix na mũndũ akĩrĩire kĩndũ gĩthiragĩria ũkĩrĩha. Wanjiku nĩ athire? Niĩ ngathiĩ rũciũ. Nĩ ũthiĩ rũciũ. Rĩtwa Mbogo waute kuna Kiambu gũtirĩ Mbogo? Njiguaga ngamaumĩte na kuaga Nyĩrĩ. Tondũ rĩrĩ rĩtwa Mbogo rĩ andũ a Nyĩrĩ nĩo metanaga maitwa ma nyamũ na andũ a Kĩrĩnyaga na andũ a Embu. Koguo ũngĩkora Ngarĩ, Njogu, Mbogo, andũ aingĩ ao me Kĩrĩnyaga. Ndegwa na Ndegwa nĩ citũ icio nĩ Ndegwa na wa ng'ombe
na ng'ondu na njiro rĩu njirũ gũtirĩ njirũ ĩkũrĩa Kirinyaga. Embu no gwitũ maitho ma nyamũ-rĩ mo maingĩ mũno nĩ maingĩ rĩu nĩkĩo ndaigua atĩrĩrĩ ũyũ autitwa rĩrĩkũ tondũ nĩ gathakame cũcũ wao na atumia nĩ makĩhikire nĩ mwathire tagĩkũ itũ-rĩ kũrĩ andũ ndĩronire gũkĩandĩkwo nginya atongoria aingĩ-rĩ ana ũkũrũgũrũ-rĩ amahikire aitwa Gĩkũyũ koguo thakame itũ nĩ yakire atĩa no wega tũrĩ andũ wega ndiga nĩ maragia ũru maikagia Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩega tũrĩ ega mũno rĩu-rĩ ndenda kwamba kwĩra andũ atĩrĩ mbere tũhunjie mweri 10 nĩ mũraririkana mweri wa 9 tũgeka atĩa ikirathimo gĩa tĩri tũrathime tĩri na ndiĩ kana we nĩ ũthiĩte mũciĩ gũkĩra tĩri ataenda Sunday uti thabarĩ ya Sunday mwathani ndarega thabarĩ cia Sunday nĩ mũthenya waku Ngai tũgũtungate ũhoe rũtha ũthiĩ reke ndĩmwĩre niĩ ona niĩ mwene nĩ ndĩratũmana tĩri wakwa ũthiĩ ũkĩrwo hau hau njuke ndĩũtukanie njuke hoe-rĩ he kĩndũ menyete andũ nĩ moĩ kũrathima nyũmba nĩguo na nĩ moĩ kũrathima kũhingũra nyũmba na nĩ moĩ kũrathima mwana no tũtiĩ kũrathima tĩri na tĩri nĩguo kĩambĩrĩria gĩkĩ kĩa maũndũ mothe twarathima tĩri nĩtwarathimwo maigua rĩu ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ mageithia aciari makenete he mũtimĩro arĩ mũtimĩro umire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arokire gũcokia ngatho harĩ waumire Sunday waumĩte Eldoret mũitu wake nĩ mwĩtaga wa Kamau aumire Eldoret akiuga niĩ pastor ndoka tondũ nĩ watũma ciana ciakwa cindirikane rĩu gakenai tondũ nona rĩu atimia acio mandathimĩte mũno auga pastor ikara mĩaka mĩingĩ kamenya nĩ ndongerwo mĩaka inyuĩ mũgĩkua niĩ ndirakua rĩu koguo andũ mathi marore aciari nĩgetha tũrathimwo na Ngai nĩ mwega twathomaga ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kũnyita maathani na kunyita watho wa Ngai na kũrũmĩrĩra nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo na tũgĩthoma Deuteronomy 28 kuma 1 nginya namba 6 ngĩcoka hĩndĩ ĩno Sunday mũthenya wa Friday rathirire-rĩ na Jumamothi-rĩ tũkĩrũga tũgĩthiĩ na harĩa thutha ũhoro wa kĩrumi irumi iria ciumaga mũndũ rĩu ũndũ mũthĩ ti kĩrumi-rĩ nĩ atwari ũhoro wa kĩrathimo mwari wa 6 tũthiĩ na mbere ĩni muhari muthikiriria witu na mwiroreri thiini wa Kiheo TV mutheka goikara ogu nigetha ndimuone wega wechokia microphone reke njikane ndorete andu a wega mutheke ndimarore nigetha riri tondu ndiraikara mwena ogu tauma ndienda ngamarora wega ini niguo tuguthoma thiini wa gucokerithia Maathani 28 twambiririe haria muhari wa 7 Deuteronomy chapter number 28 twambiririe haria muhari wa 7 kiugo kingi gikaiga atiriri atia Jehova niwe ugatuma thu ciaku iria igagukirira ihurirwo mbere yaku ihurruki mbere yaku Jehova Ngai nona wona Ngai akwenda na muciari akwende nona Ngai togu Ngai wake wakeri na muciari ena kirathimo niguo na nikwenda kwaria kaundu kagituge riri nona baba wanyu agikwe mwe wa njiku ni wega gutia kirathimo kwi baba wanyu no giko ndari ho ri uthiĩtio kĩ mami wanyu nona warathimo ni mami wanyu kana baba wanyu ri ucokeru na Ngai nginya gikurathima gĩgwĩtĩkĩra kuma rĩu hau nginya thu nginya kĩ na thu nĩ nyingĩ thu to ũrĩa ũkũhoyagĩra ũru to ũrĩa ũthiaga kwa mũganga to ũthiaga gukwenjagira marima kwena thu cia mĩthemba yothe umenye atiriri nginya wĩra-inĩ nĩ ũrĩ thu niguo kũrĩ mũndũ takenda ũthiĩre bwengi na kwĩ mũndũ ũragio kagua rĩ ona rĩrĩ kĩndi mwĩre kũrĩ mũndũ nginya macini nona macini mũkoragwo nayo kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ amĩhinye ũru nĩgetha wanju kuoka ndĩgathiĩ wega nĩgetha andũ matikaigue no rĩrĩa wona Ngai akwenda na mũciari kũrĩ na gĩkeno tĩri nĩ ũkenire nĩwe wanjike kuona maũndũ ciaku iyoka kũgwa mbere yaku Ngai akaja guciconorithia Ngai aciconorithagia mbere yaku tondu maundu maria Ngai ari gwikaga ri arirehaga irathimo ukona maundu maria gwika atia no rukirora maundu maingi wanji kuitu ri na ndimwire ri ni ukiraga riria wikite ukenete muno kana tuhunjitie wega ri o ndiko madrakena ni uyu niguo igua mucini kurwaru kana ne karwara ukaigua na wero gicagiti kwega tondu koma ndarakena no riria turitoria koma irathimo ciaje gwika atia ciaje guka na ciuthu citu ciaje guconorithio mbere itu jaini citu ciaje guconorithio majie kuona tugiaka majie kuona tukina ngari majie kuona ni twajia guthiire bwengi ona mutana gakari ukona na kari keru mutaraka muciona ni aka ni tuthu ciaje guconorithio koguo ndira kuga
atiriri irathimo cigaku na ithuĩ no nithuĩ tũrema tũrũgĩka atĩa gũcioya ngirathi no ĩkorwo hakuhĩ mũno nawe no ũtangĩmĩgucia ũke kũrĩ we rĩ ndĩngĩũka rĩu koguo he force ĩngĩ tũrabatara kuma kwĩ Ngai nake Ngai atũhe hinya nĩgetha tũthiĩ tũkagĩra irathimo kũrĩ acia nake Ngai atambũkie kĩrathimo gĩake tũke tũrathimo ũkwanjia kuona mwagia ngari nyũmba nĩ yoka ciana nĩ cianjia mĩrimũ nĩ yanjia gũthira mĩrimũ ĩngĩ ti ya kawaida hau reke ndimwĩre mĩrimũ ĩngĩ ti ya ngoma wahota gũkora rĩngĩ ũkorwo wagĩa mũcara no rĩo ndĩmwana ũtarĩ mbeca thibitarĩ thaa ciothe thibitarĩ ndũrĩ wakora wanjia gũkirĩtie ũgũre ona waigua ngiri ithano ciaikĩra mũhuko thimũ nĩkahiũha mwĩrĩ na gũtima mũrimũ tabia nĩ ngoma wa kerĩ nĩkwenda gwĩtũrathime tĩri tutimenyaga atĩrĩrĩ we no ũkorwo ũrĩ mũrathime kwanyu nĩ mwarathimino no kũrĩa wathire rĩ ũyũ Ngai wa matu kũu nĩkuo nĩ thĩna kĩ tondũ rĩngĩ kwĩ magongona rĩu we rĩ watokorwo ona ũhonokete ona ũkaiyũrio nĩ Roho Mũtheru no igongona rĩrĩa rĩ nĩranyitana nawe thakame nĩyeka atĩa rĩu yanjia gũkũhũra tondu thamaki nĩ wanjia kũrũa we nĩ ũkĩrĩte ũrĩ nake thĩ ũrageria kũmuoya mũgoka hamwe mũkũgwa inyuothe mũkũgwa inyuothe thĩna nĩ wanjia no tũngĩrathima matĩri maya mothe wakorwo nĩ endwa ndikwa kũrathimwo kwanyu kũrathimwo twacemania nĩ irathimo ciũkaga ona ndũkaigua mũrimũ ona ndũkaigua mathĩna tĩri nĩ warathimwo nginya kũrĩa twakĩte tondũ menye atĩrĩrĩ hau wakire nĩ warĩho mbere no wathikĩtwo ũwete kana nĩ mũrogi wathikirwo hau na ũgĩthiĩ gwaka igũrũ wa mũrogi maroho moru marĩ magĩkũho kwanyu mũciĩ rĩ aguka wanyu na marĩho rĩ nĩ magongona marĩkũ marutĩte tũtingĩmenya ndũĩ kwa andũ mathiaga magongona nĩgetha megitĩre ndũĩ kwa andũ mathiaga kũroga arĩa angĩ nĩgetha mathire kwa andũ mathĩnjĩte ngũkũ kwa andũ manarehe nginya nabii a maheni makanjia kuga atĩ kwĩna indo ithikĩtwo gũkũ magathika indo mũkanjia kũhondwo ĩni we tia nabii othe ama kũrĩa nabii makoragwo na nyota cia ũrogi na tia nabii othe reke ngĩkwĩra Wanjikũ na ndakwĩrwo mũthĩ na niĩ ndirahũra mũndũ kũrĩa nabii arogi nĩ anabii na nĩ arogi mũndũ ũcio rĩ ndĩndĩtwo mũnabii arĩ mũndũ mũgo arĩ kĩ mũndũ mũgo na mũndũ mũgo rĩ makĩria mũndũ mũgo rĩ tingĩ agĩgũteithia ũrathimwo nĩ kuoya kĩrĩa kĩrĩ gĩaku ũgatigwo na thĩna na nĩ ũkaga wega kũrĩ mũndũ ũkoraga nĩ mũnabii na nĩ ndiraria cia mũndũ no andũ arĩa ena othe nĩ athĩni ũkoraga othe nginya gakari matigĩaga othe matũraga na thĩna ti atĩ ti gũtirĩ Ngai thĩna roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩ roho wa thĩ nĩ roho wa kũhunithia rĩu andũ othe matũraga marĩa mahunĩte ona magĩria kũigĩrwo moko ona nĩ mwĩke atĩa no gũthira mũndũ ũcio akoragwo aciarĩtwo ndarũ rĩ ndĩtigana rĩu andũ ndaigua andũ makiuga nĩ manda gũcokia maũndũ mogo ũguo ndwarĩ mwega ũguo rĩ na ũrogi ndwarĩ mwega tondũ menye mũndũ mũgo rĩ we wathiaga kwĩ mũndũ mũgo agũteithie kana agũteithie mũndũ mũna fulani nĩ akũrogete nĩgetha akũrogore agĩgũthiĩ kũrogora rĩ githĩ ndaroga ũrĩa nĩma athi gũthũkia ũrĩa nĩgetha niĩ rĩu nĩguo ndaigua atĩrĩrĩ nyandũ ũcio mekuo makoragwo maciarĩtwo mahana ũguo ti kĩheo kĩa Ngai nĩ gũciarwo makoragwo maciarĩtwo na kĩo na nĩuga nginya angĩ maciaragwo na mbũgũ moko rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo na mbũgũ ĩkĩherio rĩ agũtigwo ĩkĩ arĩ ona kĩũndũ kĩu thĩinĩ wake ndanakora niĩ kanitha-inĩ mũirĩtu ngamwĩra we wĩna roho thĩinĩ waku ũtarĩ mwega akanjĩra pastor nĩma ngamwĩra we rĩ ũngĩraka nĩ mũndũ ena ihu rĩ nĩ riumaga akauga pastor nĩma ona tiũmwe kana erĩ niĩ ona nĩ pastor nĩmenyaga mũndũ wĩna nda mũthemba ũrĩkũ no angĩndakaria ndeo ndamĩrora ũguo ĩkauma mũndũ ũcio nĩ mũnabii nĩ mũndũ mũgo ũcio nĩ mũndũ mũgo ndagĩrĩire gũtuĩka mũhonoki tondũ nĩ akũnina andũ tondũ angĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ arakorwo Wanjikũ kaigua ruo nda yaku ĩkauma rĩ mwarakarania auga ndeo nĩ auma ĩgathire auga ngari nĩ kũgweka gwa rĩ
arakara ukona uru yake kihonoka atuike munabii ri yake munina ndake munina niguo ko mwathi ko reka tugatiriri nikio Jesu oririe andu moririe atiriri Jesu tatwire atiriri tondu kwina andu ingi maroka na ritwa riaku ri tukamamenya ati Jesu akimera atiriri mukamamenya ni tondu wa matunda mao maria mariciaraga tondu reke ingi kwira atiriri ugikorwo we pastor na munabii kana we na Ngai ri no kinya na wale wena uri maoneke ni maratherema andu ni Ngai na mekira maundu mena mawira ni marahingurujira magathie mirimo ni marathi makagia cianda ni marathi makagia ngari ni maragia migunda wakeri wira ndu gibukure no giatori na maundu maingi ni kuri munabii ndangikwira ukagura mugunda asha ndangikwira endaga mbeca icio ciothe wendie mugunda urehe kuri we enda gothi ukendie ngari yaku murere mbeca endaga we kwagia birthday ciake nacio muririkana aciarirwo ri ekirire muno maundu mothe ri ekirire maundu make mumwakire nyumba mumugurire ngari mundu ucio ri we ndangihota no ndari kirathimo kiu riu arenda inyo kumurasimisha mumwikire ndirakiuga we ni wa kumuhoera ni wa kumwariria muone wega muona wega mucoke Mogo mweka ndaciake cia moko wega ni wega wathi warathimo ukicokia ngatho no rute gicunji kia 10 no riri nie ngukugurira ngari ni kinanie ndire ngari exactly is it true jagirira atiriri kiria ndimuhoere murathimu mutite gicunji kia 10 na ni ahutathimo no tiriri kurasimiche kinyaga protocol na kona juja wendie andu wina broti ate nye itari no na ru ni rohocio wako goithia ki no twamenya ma metukombore na twende Ngai ndo mathina ini ucio no nyito rocio ndiko ndukagwithia kundu theuka gete Ngai Ngai uraria tuko the Ngai aragia ikogo tiana viothe tunyitaga ugeni meciini itu kana kuria kwa nokwo mundu agoka kaiga ndina ndumiriri ya muci uyu tamenyena kwa jia mugo ati ni meuka kwa nyumuci moke kwa nyumuci ati kwina indo yoko marute tamenyerera muno tondu aiki tiga yuko kwa merite moka na magongona mangi magatiga kwanyu mundu ucio atakakuria ni ugwati ugikaro ndici ngiri akwira kwa somurire ngari exactly ni ithitiko kai Ngai muthini asha aiko ni Ngai mutumire ri Ngai we ni we uramubatara muno aroka kwanyu koguo we ni we uragaramika no mutumire ni Ngai kai Ngai ndana mwiri ya guthie iyo nayo thank you tuthi na mbere okay yani Jehova niwe ugatuma tho ciaku iria igagukirira ihurirwo mbere yaku igoka na njira oro imwe niguo igukirire no riri ikagera njira mugwanja wona ciari makurathima kirathimo kia muciari giko iguru riaku kirathimo kia Ngai giko iguru riaku tiri urathimo tho iriuka na njira ki imwe no riri mandiko makoga no riri ikagera njira mugwanja ikahurunjwo biblia njega yukaga atiriri ikahurunjwo na njira tondu riri thuno nginya iriukaga niguo ti ati arogi matiguka ti ati thoi tiriukagira ti andu matire kuhuraga ti andu matire gukagirira niguo no mari okuo ukugo na warathimwo ni muciari na warathimwo ni muhunjia na warathimwo ni Ngai tikuga ati tho citiguka no matigakuhota amen kindu kia mbere atiriri wona tiri wanyu ndikithu warathimwo mari ukaga meuka guthie gukoroga no tondu tiri ni murathimeri muka kugira magongona mao matire hinya tondu tiri uria no hatu kigongona ine kina hinya kumakira amen kina nya wikatia kumakira gikabakifire uru akora riri taruri ugigira rugi hari ruhi we fiuri uigire tu urike itumbere kwi hau thiini ri rikaga atia Laje kuruga todo hena hinya na hena mwaki hena rugari utari wa kawaida riu ndiria maguta waka maguta thiini wa goita teri una kigongona kiega ri na ni murathimeri riu mundu ndoka kuikira urothi wake ta itumbi riu kariko nikambata nitikauta wira tondu kwina hinya na mwaki wi thiini wa mugunda ucio koguo magongona maria marirehagwo ni ku backfire mari backfire wa keri aria ukamafangite kumunina mandiko mauga marithiaga na njira mugwanja tukamanina uguo makahurunjwo gukane mariukaga tondu ngoma umite thi no ndakirwo rutha na araika ake na thu ciake na nikuri andu mombetwo na kanitha-ini me kanitha-ini no makogo maria ngoma na matingiuma yani kuri mundu
agent ona na ngiuma ona no kwira Wanjiku kanitha ona njuru ni njuru na ni ngoma no wenda kauma niguo atorake o hau no ndakauma no ndarenda we urathimo koguo ndenda kuga atiriri thini wa kirathimo kia Ngai ngoma no negicaragia no gikoki na nikionaga riri niki gitumaga tutikiti nyumba ni kumitherithia niki gituma tu ya kanitha tumitherithie kigongona kiuri riria twatherithia twanengera Ngai kigongona kigongona ki ona ndura mahagiro nyumba ri ni matiga gwitaga nduka to gwikahora nyumba ni magege kindu mangi ndikiti mbere ya Ngai nigetha riri Ngai akamatetagira muraika Ngai no riria wona watu mandungata haria ni waita maguta wera muraika turaha wera muraika gukore gwitu nawe tondu Ngai no amuika hau na ke Ngai tondu aikara matu-ini ri era muraika wake na muraika wakwa ri uguturori ugitagira mutumire tu uyu uguturori ugitagira Wanjiku uguturori ugitagira Karimba niguo komataka na muhure ringi tondu he kindu giakwa giki ki handu hau ina no manyumba tu maria turandedicate kana ginya pastor biashara ginya rure ginya biashara ringi mundu athie guikara ona korwo ti yaku kwi yake ikiri cheka mundu riri taru Wanjiku ri kwi nyumba ciakirwo niguo no ciakirwo iguru ya magongona moru kuri andu mathenjaga mburi utuku ona tarude tugaterere tacaina ri twarie mari mbere ya makeri njugwa nimeka magongona mao niguo aria ngina nimekaga magongona mao ona kuri mathenjaga ngui ona kuri mathenjaga mburi magaitaga thakame ona kuri indo mahuthagira niguo magongona macio ri wenduru wa magongona macio ni magagwitikira acha ni magagwitikira uri ikaraga kugokona broti yanyu na muikaraga utikaga mutimio gukua kana muthuri gukua kana mwana gukua kana mugatigana kana toria bara kana mugathina inyuothe mugathina inyuothe tondu he kigongona wore wa Ngai no uri thiini wa kigongona gitari kia Ngai no nginya haria wathie nikio Joshua haria ugakira maguru maku ningeka atia ningaharathima tondu atari arathime ndungiamukira niguo na nikio nginya Jakubu riria athiaga kwa Labani riria marithie na Ngai ekirire higa hau akira Ngai ndigigathie na hotane ndigacoka haha ningaka igongona tondu igongona ndiragereria mundu na kigongona kiragereria mundu witikirikite mbere ya Ngai ti andu othe magikutra igongona rigitikirike acha aikokira kwa maraya ri aikokira kwa ukiya ri aikokira ukiroga ndu ri urute igongona Ngai no aritikire Ngai kimuragani Ngai kimuragani Ngai tari uiru Ngai ndautaga ndu mahu Ngai ndoraganaga Ngai ndathokaga hiko Ngai ni muthingu niguo koguo Ngai arenda nakiria kuhuthira akorwo areke gukona githeru tathoma hau angi uigue nigetha uigue wow twanyitatie to manyumba tu turadedicate acha ona riri ona no juge atiriri ni ona gikorwo ni biashara yaku ikaga ni ona biashara yaku no tiri waku niguo riri akiri ho thithino yaku he mundu utari kwao niguo nyumba ri gukombora na ikara ngoroba kuri iguru ni kuri tiri acha na neutaga biashara ithu ti mugunda wake mugunda ucio niguo urenda udindikitwo ni akuye thogithi ciake endagia ni akuye aturehere yuke rathimo acoke nayo wira-ini aige nduka-ini iyo haya giki ni kiega tondu riri ucio niguo mugunda waku ndukiri mugunda kwandu macio Nairobi ndari kwao aturaga Nairobi ndari haria ngithii angika atia ni anyite kiu athukumaga kiria thukumaga re kioero kirindikitwo mbere ya Ngai hau niho mugunda okuma hau niho muturire wake ukwambiria mweru tondu kirathimo kiria kagura ni kirathime tondu kiauma kigongona-ini kirathime ngeke ndirone lava shanda lava bori noigua ndirakwira tondu ni uguri wa hinya kiria wina kio ri agikorwo wendagia iratu ri kiratu kiria nikiandikitwo ri nikia warathimo ri ukona mbeca cia kugura mugunda mugunda uria ugakorwo umite kigongona-ini kirathime koguo nagakona magongona mangi ni waiga kigongona kia Ngai hau exactly wow take kwira undu umwe Wanjiku riria twokire haria Jesus wina ri kigongona kia Jesus wina ri Ngai atwirie mwetiri ucio mu urathime na mundindikiti mbere yakwa na murutire igongona tiri ucio ndiwetikire nikio igwa njira gete atiriri tiri ni murathime no ndu maugaga atiriri tiri urathimitwo ku tiri
no teri no riria warathima haria Ngai etikira niki ugitende mwatiriri 2017 ngira andu atiriri no matia ngime atiriri kwina uchaguzi no uchaguzi ndikuwa no kuchinda no teri wa one murathima urogakinya gateri uyu no gatongoria no matia menya teri uyu teri no aragia na riria makinyangire maigirire good no andu matimenyaga jagi ugu no matimenyaga ndirauga koguo teri ni urabatara kurathimo kigongona kiu kirathimo kuri andu reke ngikwirio muthi na no nyene andu ni mekwandika message ngimera atiriri riria twakaga kanitha mundu ko kurogetwo ri ni oe teri ucio twenjete kou no to itiri maguta utore kwanyu takwirwo muthi andu ngimena nyama cia hika angimena ngari angimatara kiko makiga kiko riuri ni ni gatene no miaka mingi mithi ni miaka ni mingi we ni mingi yakwe 17 riuri tutirakenda riu nginya materi macio ndo no tutikiwe tondu riu reke matiari kuo andu aria andu anini ni gukite ona andu aria muno kayarete andu muno wow yakukira batara mundu uraguririo ni roho ona makiria kwaria no warie maneno fiche no oreke kwire Wanjiku niwe kiria utaga tagu no ko dereva ni dereva ngari no thukuma ngari ni wire Ngai atiriri nie ngairo ndigutwara ngari ri tondu ngari tiganira Jesus wina ri geka atia wire Ngai na ni ngukatire njugeria Ngai muthenya wa mbere muthenya wa mandi ndio kiambia kia wiki kiria ngona ri kiu nikio ngara kigongona-ini kirathimo ona tigakire ukandindiketi muthenya ukiuga ici nicio igoka irathimo no cokie wira-ini ona nduri na bata na gutigirwo acha ona kwahoteka wikire maguta ngari ndio ngari yo no amirathima no andindiketi mbere ya Ngai do one thing tondu riu no amiga moko-ini ma Ngai ni arathimo mbeca ni ciarathimo mbeca cia biacara ni ciarathimo wira waku ni warathimo magituka gitonga wow na kirari kiuria kioretio ni andu ingi makauga atiriri tondu matire kwao ni maingatirwo aciari ao magikua migunda yao kiendio na kuruta ku teri wa kuaja riu aja ni haguriri ucio ni guteri ota turathime na kuma ni ukembireka kugikwambe ona mugundo kwire automatic nyumbe kwire automatic ugie mundu murathime niki giatumire muikana irio vina mwari kwanyu niki giatumire muture irio vina mutire ginya mugunda Ngai arenda turathime hau twanjie kwaramirio bia niguo ithe tutari mugunda wa Wanjiku tutiari ithu na ki no riria ndamenyire thirie no ri Ngai akenja kuhikura njira niguo na Ngai akenja guturathi ngomurathima gwito ng'ombe ndingiakamirwo yakamagwo kama muthuro cio kaiwo manyita no riria twamenyire thiri Ngai akihingura njira maundu magikatia uguo niguo ndenda ndothe marathimo niguo ngina wiru wake nada murathimo tathoma hau muhari wa kana neka igatiriri Jehova ni agatuma kirathimo giake gigukinyirire gikonie makumbi maku ona maundu-ini mothe maria ugakorwo ugika na moko maku no wakiigua makumbi maku na igo makumbi maku majie kurathimo no ndu wothe ugika na moko maku ni ukujiragia atiriri iro tari kwao euga moko kiria uthukuma goguo ri kiu ni ucio niguo tonga waku na niguo teri waku naguo nucio ke niguo Ngai akarathima makumbi maku maiyure kuri mandu maturaga bo mathirukaga mathukumaga no utikindu mararagia no kuma riu hau twahoya andu manjie gwika atia kurathimo ukona andu magenja kuruta mawira matahana mawira na kurathime kwira Wanjiku mbere othina mbere no gwandu maunjagi horo waku gatukubunya mathambau na ki na sorry kwaria ndahujirie mwaka wa 2005 kuvuja mathamba na ndahorirwo muno I was the first person kwario ro mathambau riu tigari uigwa mundu akieria ginya athuri na kimarario mathambau mundu ataragia ro magongona ma mathambau kurugamia magongona na Ngai agirite pastor taru horo na ni hau ndaje kumunyuka kumira hau ndaje kumira na andu ingi a Jesus wina magitonga andu matari kindu makiumira no ruthirie no ri ni wega andu ingi makimemenyire na andu ingi makimenya no ri ono kihujagirio gikiri aria marakwira uguo ri oni makuretu mahana magongona mo mahana atia tondu agikorwo gikogona gitiragwitikira ri wakiruta gikogona atia Ibrahimu ri ni gwitikire utikiro ni Ngai akiruta muri wake wa mumwe na Ngai akimwitika
akimwira Ibrahimu ndona wendo waku niguo tiga kuruta muruguo thengeri ona Ngai niko muya muheire tondu ni amenyire Ibrahimu ni murata na ni amwendete koguo ni ari kindu kira batara wendo waku na Ngai niguo ngwataniro yaku na Ngai igongona kirio kurutari igongona kurutari ni gwitikire niguo uraruta atia uratwara kuri Ngai atia nu urakurutira etondo togwikira nguo togwikira makuo maihura goko toka kuhora nyumba yaku kiria kiraiwo mugathi timakuo makauta wira ona tingu ikauta wira ni kiria Ngai amurite ima Maigwa ni kiria giyekitete amurite Ngai arauga atia Ngai akwira atiri pastor guthira kwira bururi ni guthukire Ngai arauga atia Ngai akwira ni gwendete pastor kogu uri okuga niguo gwikika wow Jehova ni agatuma kirathimo giake gigukinyire gikonio makumbi maku ona maundu-ini mothe maria urikoragwo gika na moko maku na akurathime uri bururi ucio Jehova Ngai akuheaga very good nona bururi nona riu ithu tutirathimo tukimata gucoka naguo bururi ucio Ngai atuheire ri wa Nairobi wa Thika wa Kiambu wa Machakos wa Kajiado na kwanyu mucii Ngai ajie gukurathimira bururi wajie gugwitikira uri andu mokire Nairobi ndiria metikira kuri andu mokire Kiambu ndiria metikira thina ti Kiambu Kiambu niguo kuri itonga nyingi thina ti Murang'a niguo kumite itonga nyingi ukira ene fegi ya Equity ni ya Kiambu urore maundu maingi manene maumite Kiambu ani othe marugamire maundu ma itago change exchange forex maumite Murang'a no riri kuri andu mekou teri wa maregire ni wa maregire ni turabatara teri nginya wa Nairobi utwetikire ni rege ngikwira umuthi ni ndingimenya ndire mugunda Nairobi ri ndiwo muthi ndira guteithia mundu ungi ndire mugunda Nairobi na ni ndiciragia na ni nyendaga kaka Mebure kana kaka Githombe kana kaka Kandani Estate kana kaka Ruta tondu mundu atorogio ni kioneki niguo very true mundu atorogio ni kioneki na kioneki giukaga ni undu wa kuigua na gwikira gukeje gugiaka tondu giagwa ka kioneki na kiroto giaku gitigakinyanira ekugo hena horo mwe na gukorwo wina kioneki na hena horo ngigwika koguo togwitikia ta gwika uguo witikirie ona ithuĩ ahunjia aingĩ tũhunjagia no tũtirĩ wĩtĩkio aingĩ tũhunjagia no tũtinauma na Ngai witũ naigua tondũ mũndũ agakwĩra tiga na Ngai ũcio wanyu mugaji wa Jesu no uge no mũrege no ni pastor Mwai nĩ ndĩmũĩ na ndĩmũcamĩte na nĩ njũĩ ndahananagia na nĩ njũĩ nĩ ekaga rĩu Ngai ũcio rĩ wona wamenya ũrĩa Ngai ekaga rĩ na niĩ ndirĩ mũgũnda Nairobi na ndirĩ wĩra rĩ niĩ no ngwĩra ũndũ ndingĩgĩa kĩrathimo ngũthiĩ kũrĩa ndĩramenya nĩ ngenda itũra rĩu njoe tĩri naigua njoe tĩri wako kioneki giakwa kiri hau kiri niguo kiroto giaku hau kiri woe tĩri ũcio ũrathime ũthiĩ ũite hau na wĩre Ngai gũkũ nĩ ndenyitĩra na nĩ ndegwatĩra Joshua ru kuri ogakinya neka kunengera wigwatire gutike gwaku kuri maundu tungigwatira hau rĩngĩ tucokere haha ndaugatiriri wina kioneki gia kuria wendaga gugaka na kiroto na kiroto gia kuria wendaga gukunie ona kugigathia atia nie Wanjiku ona kugigathia atia nie Kariba ona kugigathia atia Gachara ona kugigathia atia Marikio na Alex nicho ereki guku niguo gaikara nie no ndegwatire gutiri gwakwa no gutuike gwakwa na njira eno na njira yaku gatiriri guku ti gwakwa no umani atiriri Ngai utwirite atiriri kuria tukegwatira ni gwitu ndathi kuya tiri ucio njoke ohoerwo njoke thie njite hau na njire Ngai ndauga mwathani guku ni ndegwatira na Ngai ni agakunengera haleluya iyo ni hitho hithurie Ngai ni agakunengera baba gwekire wina wira wekire atia oguo ndaigua oguo ndaigua ne kidogo tondu he mwanake omwe itu kanitha-ini wetagwo etagwo Kithome mwanake ucio kohota muguruki na ni muthomu muno no IT no ndahunjirie uhoro wa nguthi kwigwatira ngari agithie agithiruka ngari ciene agithiruka plot ciene mwena wana ukuruta umuthi ikaraga ruta umuthi athiaga na ngari Range Rover ngari thatu uguruki ucio niguo Ngai endaga yes Ngai endaga crazy faith mundu crazy
Ngai akauthira urimo ucio waku akautua irathimo tondu kwina andu maikarite kuri indo citu magacikarira ciao ni citu no ni twarogirwo ri na burundu ngeikara uguo ri tondu ona Yesu kaiyerire Israeli atiriri burundu ucio murathi wina nyamu koguo ndikoni na andu acio mona ihenya tondu nyamu iria cieko ni ikomo koguo Ngai ni arehaga andu maikare kou no ti akou ni akugiria nyamu itikari andu kayo guorio yo naguo ri ati kuri na andu manyikarire indo citu nigetha citikaye kwa nagwo no Ngai umaigite ni Ngai umaigite maikare hau nigetha nyamu itikoke kuri andu tondu Israeli mari anini na andu aria mari aingi na mangiathirire muthenya umwe nyamu ningiokire kumaria koguo Ngai akigiria andu acio mathire orimwe nigetha riri aya mongerereke na maingire bururi makorwo maingire ukahora riu ndirakuga atiri kwina indo Ngai atuigeire kwi andu maikarire no ti ciao ni citu ni tukwigwatira wow amen amen niki ya hinya ni tukwigwatira by faith yes mugunda wa njiko tathi kuria wendaga uthiuruke na wenderi ucio twahoera ri ono ucio wakwanyu ngaya thii kuria wendaga ita hau wire Ngai guku ningenda mugunda Ngai agakuhe Ngai tikionje Ngai atia kari bururi ucio ngwirite maigana korakitania ni kuri maundu wa njiko kwiri homa matikurugo ni maito no tutiko twigwateire no megwatirwo ni andu matagire kwigwatira yes amen nikiria gya kwigwatira kia hinya agiginyani megwatagira kiu wow ati muhadini wa kaigana ati muhadi wa kenda ri Jehova ni agagutua ruriri rutheru Jehova na rutua ruriri rutheru no igwa riu kogu ni tutheragio maguta ni matuteragia thakame ya Yesu ni kagatia kogu ati kwira atiriri kiria Ngai atheretie na tukate Ngai ni theru wone ya kuigirira ni wathera ugatuika kindu githeru mbere ya andu kogu ni kuri giko tuhakitwo kiorogi kuri ni giko tuhakitwo giotheni kuri na giko tuhakitwo utire kindu kingitherema no twatherio thini wa bururi ucio haleluya Jehova ni agagutua ruriri rutheru rwamurirwo we mwene na maoma urageciria Ngai no kwamure uri mutheni Ngai no kwamure ugikua Ngai no kwamure urogetwo ugatherio ugatuika ruriri rwa Ngai kogu maundu mekiatia wigwatire mari ma Ngai bururi ni wa Ngai kwa ndari kindu giake murogi ndari kindu giake shaitani ndari kindu giake reke ngwire ona ngoma ngihita Ngai atendete ukue ndogikua niguo Ngai atendete ona ukitumirwago ona ukitumirwo nyoka no tumirwo ndui Ngai atendete ndio magigutwa kwina Ngai matuini amen o ta uria akwirire na mihitwa ati ni ageka ungigatura umenyereire maathani ma Jehova Ngai waku ni ageka uria kwetira mihitwa yake ungigatura umenyereire maathani ma Jehova Ngai waku Jehova Ngai waku na uthiage na njira ciake ni ageka atia uria akwirire ni akahingia Ngai ni kiakwirire Ngai ni onire kirotoi hini wathire kwindukata Ngai amagikwira hini akurathirio ndui no nduru wahinga no Ngai auga atiriri uria takwirire andu aya ni mereirwo no matigahingite ndio ndahingite no Ngai akiwa mwarumirira watho wakwa na mathani makwa ningamuhingiria mihitwa yakwa uria wothe akwirire na mihitwa ati ni ageka ungigatura umenyereire maathani ma Jehova Ngai waku no uthiage na njira ciake atafanya muhari wa 10 akauga atia nacio ndurire ciothe cia thi ni ikona ati ni witanitio na Jehova good makamenya warathimo makamenya mona mundu rari muroge na ngari makamenya mona ugamite nyumba ya ngoroba makamenya matikamenya ndu wa kuira matikamenya ndu wa guthio ukiinagia na thutha makamenya ndu ciiko cia Ngai uria Ngai ekire haleluya makamenya ni Ngai reke ngwire kwi maundu matarabatara ira munene kwi maundu matarabatara uthio ukiinaga bajiko urabatara ucomoke makamenya Ngai kwali uyo ni tanete na Jehova Ngai okire wow kwi maundu matarabatara gutinda ugitariria acha ni ndani ndauta gitariria ni ono kihurira thimu tindo kiuta wira munene ndiendaga no ndu ni njui wakori muno kwi muno kujira mwathani agocwo amen
urabatara tu ucomoke macio make Ngai acomore eni Ngai agakunyita ati nacio ndurire cia thi na ikamenya ikona ati ni witanitio na Ngai eni nacio ni igagwitigagira alafu ona rogi magaga gwitigira ni ure kingwire urio wonaga irathimo ni iri maruko ona rogi ni iri maruko Naguo orogi ni uri maruko thina ni uri maruko ona irathimo ni iri maruko na kuri handu hakinyaga nginya ngoma we mwene agagwitigira agakurira ngoma agakurira orogi ugakurira ona wigaira orogi haria okora orogi mwenyewe okora ikagocio twitu urakinya tu hau uguo oka disappear ndono wagua mundu thura kwa mundu mugo kama odikumwenda otwitu otikumwenda otu akirathi gitu tondu kwino undu Ngai ekite thiini waku kinya kwa ngoma kwa kwene ndiko inainaga wagwetu tondu hena undu extra ti wira muraihu pana irathimo kinya gitariria andu ugiya ni ngoma ginya itora ryanyu nikamenya nigukitwo kumekujwa makamenya kumekujwa mwari wa 11 na tonginyo tindo gitangatha nimamenyaga nigukirwo tondu Ngai enda gukurathima ni gukurathima haleluya na Ngai ndoragia mundu kiuria fata ni gukwenda umwende nake akwende umenye Ngai ni watu ambia gutucaria ni watu caririe mbere ya tumucarie ni watutire mwana wake wa mumwe ona ria twari andu mikora na andu aru Ngai agitwe ndoguo tu riu ari ndatiriri o tunyite ciria ciake tuombe ndoguo ri ndake atwende makiria na kwenda Ngai ni kunyita watho wake neni talo kaguria tiriri wanjiku ni unajugaga atiriri na nani ndi hau ndihithaga andu amauga mena Ngai cia kuciaku ri ona hindi ya githiro ndijukura mari ri magite kuwa Ngai wao ni agucita niki kaba Ngai witu kaba Ngai wa mwathani kaba ithe wa mwathani tu Yesu Kristo ucio ndari guoya ona tukaga hatharani ni haha riwe waro ni haha tondu ni ukitikia Ngai waku ona kene tiagira Ngai waku ni agwetiagira ni ngioi ida nikai agetiaga nani tondu eno ni jamba yaku neno ndingiconoka neno ndikumiconorithia ene ndwetigagira kamera hai akere magena na the other koragwo irorete ngire na Ngai ni murata wake we na wewe confidence ya mwe kina murata ndina murata kai mundu marurata ri taru wachiku mukiko mumantira murata waku gorori na kwire ka undu no thio uconoka kuga urakemenya ni murata wako inde no gikoni ti murata wako hithari taru wambogo no kore ke hithai akwire ka undu ni kamahe no kire no aconoka no Ngai ithu wa mwathani tu Yesu Kristo aturatiriri ati mani agatura twanyita matho make ni agatura nginya thu citu ni ikamenya ni ikona ati wetanitio na Jehova twetanitio na Jehova nacio ni igagwitigira kauga makamenya atia ni uria Ngai acenjia agucenjia maundu ni uria Ngai agwikira ni uria Ngai egwika ni uria Ngai egucenjia kinya kwanyu ni uria Ngai egucenjia itoro ria kwanyu ni uria Ngai egucenjia manyumba macio manyu mwakire madoro manyumba macio matariri Ngai mandu maje kuona manyumba mahika makirugama andu maje kuona wa ngoma ti ngoma ndi watoka ugeto wa ngoma wathina warogirwo wa ngoma wetika bawe ukaba gwetoka ni juga atiriri kaba ema waragirwo wi mutoku yo ke numa mutoku ona ke numweti ona ndoi waruo no na thina urugo uriraga maita 10 uturagwo numa Ngai niki manjuragia no ngono ngeruma ndimura taru ni mwe pastor magino ke ni moita kimakaga ni ona ngije tagui tinda hau tinda kile na Ngai na ndimwende no kiniki take Ngai akwende tera Ngai kwenda kwendo niwe ona tiga kugwitindo jingi Ngai kwendo niwe na wanyenda ona kiria ngare kirathimo nigikendekana amen ndenda tunyitirire oro hanini mwiroreri wa Kiheo TV uthiete na mbere na kwamukira tabarira ya kiugo kia muoyo na turenda gukorwo tugaikiria oro hanini tu no ndukariganirwo ati hena namba itu ya ndumiriri iria ungikorwo kiandika kiuria giaku oro giothe kumana na tabarira ya muthenya wa umuthi undu uria gwiko kuoya thimu yaku wandike ndumiriri nguhi kugerera namba itu iria niyo 0794673928 kana kibugu mugwanja kenda inya ithathatu mugwanja ithatu kenda igiri inyanya tuikirie oro hanini ni turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku.
Kimuma Engineering Systems ni kambuni njetekereku hari wendia wa indo ciothe cia thitima. Kimuma Engineering Systems marakurehera indo mwanya mwanya ta CCTV cameras mithemba yothe, batteries, inverters, fire extinguishers na bei bacĩrĩre. Kimuma Engineering Systems ni magwĩkagĩrĩra rũgiri rwa thitima nĩ ũndũ wa security. Ona ningĩ magagwĩkĩrĩra access control mawabici-inĩ. Rĩu ningĩ no magwĩkagĩrĩra gate cia remote na motungata mangĩ matiganĩte. Kambuni ĩno ya Kimuma Engineering Systems ĩkoretwo tungata-inĩ ũyũ kwa makĩria ma mĩaka 10 na gũtungata mabũrũri ma East Africa, ũndũ ũrĩa mahotanĩire ngerenwa itiganĩte. Cera nduka itiganĩte cia Kimuma Engineering Systems. Mwena wa Nairobi makoragwo Kamae Road umanĩte na Luthuli Avenue, nyũmba yũĩkaine ta Nyandarua House, ngorofa ya kerĩ, room number 204. Ningĩ mena branch ĩngĩ ĩtagwo Kema harĩa Gaborone Road hakuhĩ na mũkawa wa Sagret Hotel, nyũmba ĩtagwo Pwani Guest House ground floor. Na kwa mwena wa Kasarani me harĩa Max Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kũrigania na Family Bank. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 250 846 0721 250 846 kana 0712 828 896 0712 828 896. Kimuma Engineering Systems, security at its best. Njĩtagwo Joseph Muiruri na ndoka gũkũmenyithia atĩ rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa maũndũ manene rũrĩa njĩrĩga kũina ũkũhihinya star 837 star 198 hash. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja. Sefix Media nĩyo studio ĩrĩa aini othe mehokete na kũhũrĩrwo nyĩmbo ciao. Ithuĩ Sefix Media tũrĩ na ũgĩ mũkinyanĩru wa gũgũthondekera nyĩmbo ciaku na gũkuĩra video cia kĩrathi kĩa igũrũ tũkĩhũthĩra macini na kamera cia kĩrĩu. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ na ofa ũtangĩtigithia hamwe na kũhũrĩrwo nyĩmbo imwe hatarĩ marĩhi. Tũcerere Gĩthũrai gĩa Votify igũrũ rĩa Kasmat Supermarket, ona kana utuhurire thimo 0714692442 niyo hatire mugwanja imwe inya ithathatu kenda igire inya inya igire. Warie na director wa Sefix Media niwe Jose. Sefix Media, wĩra mũtheru. Barabara-inĩ ya Thika Superhighway Roysambu hakuhĩ na TRM ni nyũmba thaka ya Jewel Complex, nyũmba ya kĩrĩu ya biacara njake na mwakĩre mwega na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana na kamera cia CCTV nĩ hagĩke kũndũ guothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio ona makĩria. No wambate na wĩikũrũke ũkĩhũthĩra lift kana stairs. Kũrĩ na underground parking no theri mũiganu gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio gharama ya thitima, na no kũrĩ na standby generator gũtigĩrĩra wĩra waku ndũnatharario nĩ wagi wa thitima. Gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kĩa nabathi nĩ irĩkĩtie gũkomborwo, na nabathi iria nini ndigaru no ihũthĩke ta mawabici, mathibitarĩ, gym, boutique, cosmetic shop na nyũmba cia wonjoria ũngĩ o wothe. Thogora wa ũkombori nyũmba-inĩ ĩno nĩ wa mũhuko waku. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũcerere nyũmba-inĩ ya Jewel Complex kana ũhũre thimũ kũgerera namba ici. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ ngatho nĩ kwĩrorera tabarĩra ĩno. Ũngĩkorwo na mawoni megiĩ tabarĩra ĩno, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ namba ici.
ndacokereria mwiroreri wa Kiheo TV ngonyite ugeni ororingi guku ni kwa Kiheo TV kihumo kia witikiriku na ni Jumamothi ya tafarira ya kiugo kia muoyo ngonyite ugeni ororingi ni ngatho ni itena ritu ringi thiini wa Mwangaza wa Lion FM atuthiete na mbere na kiugo thiini wa gucokerithia Mathani 28 na riu ni twacokereria tuthome thiini wa muhari wa 11 ona ni pastor Moi ndacokereria na mweri 10 mweri wa kenda turacemania Jesus wina tukue mate tukue biashara citu no tutoke uguo twakue igokora na wikatia ria kurindikiti indo cio tuthi na mbere au ndirariganirwo ni ukue tiri wanyu no kue na sadaka andu manjirie magakua mearie kuma Meru Meru andu a Meru mebangite muno ugo tugaikara ku ni ndioi no andu mebangite tent ginya aja ona tukekera ginya aja tukabanga ngari sadio andu marathimo na hakuhi muno atigere wiki igiri ni ndau ni utatu thikinye ona ningire ndathoma muhari wa 11 wa gucokerithia Mathani ona ningire Jehova ni agagutongia akugune uciari-ini wa ciana ona ruciaro-ini rwa nyamu ciaku na maciaro-ini ma migunda ya bururi waku very good wajiko naigua Jehova Ngai niega katia niega gutongia kwa gutoka umaka kwe Ngai no ngekona mota rogete nderi murume ngekona pastor tenda gutoka nderi warogi no arogirwo no ndugiyegwa ambe ne gugutongia niguo acoke ruciaro rwaku rwike atia ruigihe akugune koguo kile gacigaraga ri kino guni kwandu maciake ndutare guni nima eni no uciare mwana taka guteithia no uciare mwana taka thie cukuru no uciare muici no uciare murogi no uciare kamundu gatora na bara kana geta gwatia shoki geta shoti maiko kana shoti maiko rure andu ciore no ginya Ngai we mwene akure kirathimo uri ciaraga kirakuguna mwana ni murathime indo ciaku ni ndathime uri ora ko muthe rucio kwandu mundu akairai no uge mundu cio thukumaga hakuhi na rui cio ye kana tekiraga mihuko mitaruku mundu ajiria pastor ona ni pastor witu kembie kora ajirire kembie kora ajiatiriri kembie kora ajiatiriri pastor ni ndathie ndukai ndina ngiri 20 reka shopping coka thutha kuria mundu anyenderia tiriri kakwiro cia kwenda tiga metha-ini arajiri agathi kurora kakwenda kindu tika ki tondu arona ta hendio no ni kindu ndukomarenda kukuonia ona nduri kindu we agakurina biu na ndwiki ya kurathima unaona kiria weka taru urakora unete mwana ngiri kana ugathie nao ngiri ndukoge coka kaligo nikiweka ukoria ikaina ocagie mbeca mehuko ati kana wirage mundu wa nduka ai ithabu riaku ni wahingisha ithabu riaku kawahikisha na ndure muhikishe muribaribe ni ngoma muribaribe tweka atia oguo utigetwo meritari teri riu uguo ni kindu gwatiriri turathimo kinya uciaro rwitu mandiko macho gwatiriri kinya mahiu maitu tagu ne hau ni iga haha yiga atiriri ati ona ruciaro rwa nyamu ciaku niki kiragirio gia ng'ombe niki kiragirio gia mburi niki kiragirio kona nguku tondu ruciaro ni rurume teri ni murume Ngai kurumite muciari nyakurumire koguo twina rumi nyingi muno na turabatara nigetha Ngai aturathime ni kinya indo citu cia mahiu rathimo ng'ombe ciarage niguo tukona ng'ombe ona ndigi ya muruki ng'ombe ona tarago hau turaga hau no gutwirwo ona kama gakombe ne sere nikwiraga sere milk from a sere tire kindu giguteithia nu wona Ngai aturathima maundu makajoeka atia kwagira wire na maciaro ma migunda yaku ya bururi ucio Jehova ereire mathoguo na mihitwa ati ni agakuhe kou twerirwo Nyeri na Murang'a na Nyandarua kou niku Ngai enda kurathima tiri ucio itu rathimo tutige kuragana tutige guitana tiri tutige kuigua ripoti cia radio no Kirinyaga no Nyeri no Murang'a no kou karo ili tuatukira kuragana katane kerumi otweria roho yo nigo twaje kurathimo muhari wa 12 Jehova ni agakuhingurira kundu kuria muthitho wake mwega uige rwai wako muthitho hewa kwa muthitho mwega wona mwagiora ta na Ngai Ngai niko ikora muthitho yani ta imagine wajiko kwa andu Ngai giteindo ciake na andu maga Ngai ndari kindu Ngai ni muthitho tisto ateni agaire ciothe igithira acha kwena muthitho ma matuini niguo muthitho ucio ngaukaga atiriri
areka Ngai yes urakora ka undu wakora ringi mundu arathimĩtwo guo ndikikaga na muthoma nake ni Ngai hutagia aikake mundu ni ndimwendete ukona rukaja ucugurukirwo ukaja kona kibali gioka mumaira mau makaigwa no Wanjiku ni maundu mothe no pastor Mwai kaundu keka no pastor Mwai katari Ngai gukwenda no andu cibati kana urimo moka kana kanyamu paragrathimo kuri uhutagia kumakira kwa nginya hwaide toyani Malaki 3 mstari wa 10 Malaki 3 mstari wa 10 panda naomba tikoteke ndo yokaga tuma ni uri mochidage kiruta ni ndikiruta uri mocio nitakurani ni ndikiruta ucio ndo rere Ngai yake kwenda ndurabatara uguo arakuhingurira muthitho wake mwega ni muthitho kahingurwo andu ni mariokaga andu ni kuhutia marehutagio uriguo nduraigua ati ni muthi tathite kanitha Jesus wida ndingeiganira uriguo andu ni andu marerehe andu marategera ihenya uriguo atiri andu marageterere he pastor mwajurithia atiriri wa kanitha fulani no ndigukigweta pastor nikihoyaga andu mogaga gwaku ihenya murakatari Ngai andu cio ndirathire ngithio cinde tere mahoya kwi Sunday naikumire ajire kwa thina sharaka nikamire naikumire mwana nduthu ati oni mategerete ihenya o nduthu ihenya ndike maheyago ngimwatike no maheyago ni irathimo magira ni moethiri moe ngira hapana pastor mugituika ati mundu aroka kanitha tene gukiro ije turera andu moke tha 5 magoka tha 8 tha 7 tukirekia no maraingira na thutha wa ndagika 30 ni manogire kwanyu marategera ihenya ngimwira ona tike tu maheyaga no Ngai irathimo ciake cimagucagia tinie acha ona ti apostolo ni Ngai wachukuindeka nginya ng'ombe haiya ati Jehova agakuhingurira kundu kuria muthitho wake mwega wigitwo naguo uguo nita kuga iguru matuine atia nigetha rikuragirie mbura iguru rihikuke koguo na mbura ninyitagwo kwirathimo nyitagwo ni Ngai kwirathimo Ngai anyitaga ikareka guka kuruwe no na Ngai ahingura iguru nginya mbura irathimo ikaje kuhururuka bururi-ini waku mbura iria bururi waku ubatairio niyo ihinda riayo riakinya na arathime mawira mothe maria marutagwo na moko maku igua Ngai urathimirwo undiongire gitonga utongire kiria giothurikaga wathi haria media-ini Wanjiku uritaga mugeni unatu uri mwiraga tendera kindu ari kura akimanjiko tanyita icithano nywe cai one icio kiyete heni uri gwacioka no kuri mundu ngititagwa akihunjia onawe haleluya dada muthenya ucio ndakwira wendagia kimuma iri watu okiganda kimuma utira nduira uma meiro kombero kuri andu no uri muroge ona wageria ona ukigeria ona kuhaka mundu maguta nigunda maguta utige nduratigirwo karibu kariki ukimanja ukikinya haria ukona ukirutirwo karibu kaguthia gari natishia wici ukaje komero ndiko kaukuriki ti ngoma wewe murume ti ngoma nawe ni ukohoragira ndurire nyingi indo igua ni ukohoragira ndurire nyingi ni warathimo ni ukohora cio pastor arathimo ahingure acio angi moya pastor moya hinguru andu angi mahinguru amina no igua ni ukohora andu angi indo niguo no riri we mwene taboco kihau angi hakuhingurira andu indo ndukiheana utari murathime haleluya ndingihota kurathima andu itari murathime ndingihota kurathima andu magie murume koguo ni wega pastor ruguo ndathimitwo uke ngurathime haleluya tathoma naguo guo nitakuga iguru matuine nigetha rikuragirie bururi waku overtairio niyo ihinda riayo riakinya na arathime mawira mothe maria marutagwo na moko maku nawe ni ukohoragira ni ukohoragira ndurire nyingi ni ukohoragira koguo kwa andu mohetwo ni ukamohoragira indo igoka ni ukamohoragira irathimo igoka acioka mahingurira indo igoka koguo Ngai ni agatwihoti wa kumuhorithia nigetha marathimo koguo mweri 19 ni magoka tondu turi arathime ni tukamuhorithia na marathimo muhari 13 nake Jehova ni agagutua o ta wi mutwe na ndagagutua wa thutha agagutua mutwe mundu twitwo mutwe ni mundu tongoragia ni is a good leader is a
blessed mundu wa utudage charia to kuthino kundaithia Ngai ni atamire njira ini no waratongoria ndani ndi mutemere ugatemerwo ni Ngai njira iguru rya kuhingukia iguru rega kwenda iguru regeka atia utire mung'ang'ano kuri andu marathimagwo ni Ngai matire ming'ang'ano na kuri ungi uriaga no thithinde ima na igwa riu kugu iguru ndehiguka ona ni ukarathima acio angi niguo wachukuru ucio ndugatuika wa muico ugatuika wa kiongo niwe uritongoragia niwe mutwe niwe irathimo niwe uriaragia niwe kondu mataragia kwao kwa mataragia heni othi kwaria uge atia riu wina ki wina ki taeti kana Ngai yakwa ira media ri na arige thukumi ri no arie kwanya no arie no moi no wa mbere no arie no kwaria eto no makamenya kora umete macho kama kamenya muhuje na pastor Moi macho kama kamenya kora TV na radio Ngai arogocwo mutu weka hita kale kwa mutu atakari kwa mutu Ngai arogocwo no twarikia hau nawe ugaikara ukirete andu aria aingĩ ugakorwo ukirete andu aria aingĩ kugu ndi ugakira andu kugu ndugakorwo wa thutha ugakorwo wa mbere nawe ndugakirwo nio ndugakirwo we ugakira andu aingĩ kugu Ngai akwenda irathimo cioka ni ugakorwo wa mbere ugakorwo wa thutha ni ukamakiria sima gakorwo mbere ni ukamahituka niguo ni ukamahituka ugakorwo wa thutha ni ukamahituka kuri mathomire mbere yaku kuri mathire university no ni ukamahituka ti undu wa university tondu wa Ngai ungigatura uiguite mathani ma Jehova Ngai waku maria ndiragwatha umuthi umamenyagirire no mekage na ndukanagarũrũke na mwena worio kana womotho utige kumarumirira kiugo ona kiriko kia maundu maria ngugwatha umuthi uguo niguo uture ati niguo urumagirire Ngai ingi ucitungatire Ngai ni arega turumirire Ngai witu ura towe nie njui Ngai oitho mwathani to Jesu Kristo ucio ndire ungi ndira kwethere wanjiko nitoka ndo wa maguta nigwa tuhuti hanini tondu ringi no tokaka mweke hindi wengi ta thiini wa buku ya thama tondu no nginya ya behuti hau tondu ndu no mwete pastor aratura maguta mahoero mandikitwo mekete ndike tuigue tiri ro andikitwo wakita thoma hau tuthome thiini wa thama thama ni 30 muhari wa 25 tugukinya muhari wa 33 thama ni Exodus kutoka 30 muhari wa 25 kumagara yes na riri macio mothe ri ni ukamathondeka matuike maguta mamure magwitanagiririo tachoka thani ketombe tuchoke hathini tu ni kwatwaria ndu ni mahuraga maguta muno na ni na reke ngikwire thu cia Ngai ni cirahura Ngai niguo tondu kuri andu marenda gucokera Ngai ciao kondu marenda nigetha majie ugo wao kondu marenda kwanjia maundu magongona mao no ni maramenya Ngai oni ndirwo ni andu muno ri menda kumuhura na mahure maguta makiuga maguta ti mega akemaumaga ko maguta ni guthondeka mathondekagwo na makahoerwo no nyito horo cio taru ni ri tondikithura kama maguta ndina na factory yakwa ri tuguraga maguta Israeli he muthungu ndagira kuma Israeli na ni mona hoyagira tongori no magacinda magoka ngamahoera ngacoka tukagura mangi guku tugatukania tukahaka andu no ndungihaka andu ta hoire ndakwirire maguta to maguta ona ukihakire maguta rucinde ni ma jure yokitheti hake maguta mafaicirini aku yakire mako kona tika make macio maguta ni maria mahoere anointed ni maguta maria mamure maguta mauhako ni maria mamure ni Ngai makahoerwo makadidikitwo kudidikita gweka atia ni kumamurithia niguo ko maguta maingi hari mafaicirini hari make no maya ni mamure ma thiko cikinya kinya kuma avocado thiko cimikona coconut no ruri o mothe no maute wira no riri ni mamurithie niguo nigetha maute wira koguo ngurani iraingira kwamurithio tacoka mwari wa 22 tuthiweka kahora alright muhari wa 22 thiini wa thama ona ningi Jehova akiariria Musa akimwira atiri oya mahuti maria manungaga wega mithemba iria miega makiria nego na mahuti mariko
oga mahuti mothe manungaga ki maria mothe manungaga wega nayo neo oke wa ngoma wetagwo manemane wa muthemba mwega mutweku wa shekeri 500 ugithimwo na ningi ukoya ndarathini nuthu ya shekeri icio naguo uguo nita kuga shekeri 250 igithimwo icio ni ithimi cia maguta thi na mbere ona mahuti maruwi-ini muthemba wi murio wetagwo karamathi wa shekeri 250 oro uguo ona mo mahuti ma muti uria ungi unungaga wega wa muthemba wa ndarathini ukoya shekeri 500 o ta uria shekeri cia handu haria hamure cigana igithimwo ona ningi ukoya maguta ma ndamaio ivava 5 ndamaio ni na thika ni kihethi na mbere na riri macio mothe ri ni ukamathondeka matuike maguta mamure matuike ki maguta mamure maguta ni maguta no matuike maguta mamure magwitanagiririo goitanagiririo andu magaitagiririo magaitagiririo kuweka maigwe andu maigwe radio-ini maigwe TV-ini maguta magoitanagire matuike maguta mamure magoitanagiririo wow manungaga wega mathondeketwo o ta uria mundu muhigiriru utukanagia ucio wamo athondekaga macio nimo magatuika maguta mamure magwitanagiririo magwitanagiririo tindo ni andu maitanagiririo magwitanagiririo koguo kwina andu kwina indo maitanagiririo ini kathoma oigwe maguta negacokera uguo rĩngĩ ni yagicokera rĩngĩ nĩgetha ũnyite wega macio nĩmo maguta mamure magwitanagĩrĩrio 26 nayo hema ya gũtũnganwo ikigogona ũmĩitĩrĩrie maguta macio maguta macio harĩa kwĩrire tĩri mũrathi Ranyita horo. Rĩu ũragethia ũkĩũraga pastor Mwai no ndũramenya kĩ thiri maguta macio maitĩrĩrie kĩ hema ĩyo ya gũtũnganwo hema ya gũtũngana na ithandũkũ rĩa ũira na metha hamwe na indo icio ciayo ciothe kuria terere riu tondu kanitha ĩitĩrĩrio rĩ nĩ wega mũno Ngai arogocwo nĩgetha andũ mahonage yauga nginya ithandũkũ rĩa ũira wa Ngai echo kauga metha riu metha na andu ni amabata etiando koguo metha ni enda itherithio ngwiri atiriri turatherithia indo ciothe kanitha itherithio metha itherithio nyumba itherithio indo citu citherithio niguo no ndu ni maguta magwitanire magwitanĩrĩrio magwitanĩrĩrio ndĩrĩkĩirie hau hamwe na indo ciayo ciothe na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa hamwe na indo ciaguo na kĩgongona kĩrĩa gĩcinagĩrwo mahuti marĩa manungaga wega na kĩgongona kĩrĩa gĩcinagĩrwo indo iria irutĩtwo cia mahaki ma njino hamwe na indo ciothe ciakĩo ona kĩnyũngũna marĩa marutagwo magaitagĩrĩrio kĩ maguta magwitanĩrĩrio aya muharie wakaigana hamwe na indo ciakio ciothe ona kinyungu kiria gia gwithambirwo hamwe na kuguru gwakio no igwa nyumba ya Ngai yaitagĩrĩrio maguta yothe nginya pila nginya speaker nigetha Ngai acitherithie nigetha mundu wothe ũrĩingĩraga harĩa rĩ wahutia speaker ukahona wahutia metha ukahona wahutia gĩtĩ ukahona robo shanda rababo uyu ni uguo ciahutĩtio kanitha yothe gũtikĩrĩ gwĩtarĩ no wako nigetha waingĩra ũtirabatara ũtinde ũkĩhoerwo nĩ ũrĩhonaga waingĩra Jesus wina yako nĩ andĩkĩtwo na maguta haleluya kũingĩra tu ũguo ona muthenya ũcio agabauta maguta mbere andũ mokaga bauta muthenya wa Friday gũkũ guothe nigetha mũndũ ũthiĩ ũkaingĩra haleluya aingĩra na mũrimũ akahona maguta magwitanĩrĩrio thiĩ na mbere andũ moragia andũ makagwo maguta nĩkĩ kĩragĩa cama andũ moragia maguta makagwo maguta nĩkĩ macio nacio indo icio ciothe ũgaciamũra ũcitherie koguo kĩrĩa gĩothe kĩahutwo nĩ maguta rĩ nĩ kĩamũrĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtherithĩtio koguo harĩa gĩgathiĩ
athie nikio kwiri onare indo ciaku cia wira Yeah. cia hutio Exactly. ni anointing yo ni cia therithio Niguo. koguo kiria giothe kirari wira-ini waku giuru ri ona kio ni giathera Yeah. Amen. tathoma hoy Wow, nigetha ituike indo nyamure muno ituke indo nyamure muno na riri kiria giothe gigacihutia kiria giothe gigaciu kireria no Aya. ngwiriria atia kiria giothe kirahutia indo ici cia muruo ici ciakirwo maguta ri tiri tuhaka maguta ri yeah nguo ciaku tuhaka maguta ri ukendia ri maundu manyu nginya marogetwo na manyua joy Yeah. twacihutia na maguta ri igikamahutia we kiu githe gigatuika kiamure kigatuka kiamure koguo mundu ucio ni amurwo ni Ngai Wow. ni atherithio no wathira roho muru urogi ni wathira migunda yanyu ni yathera ati tiri uyu woka wahoerwo thogithi ici na iratu cicoka ciahoerwo wathie watukania na iria cigotigitwo kaitiraugire atia Wanjiku kaitiraugire atia turahurega gacunjĩ nguthi tugoka na tĩri ta kilo ĩmwe ndanikoka na kilo ngima yakwa temetheri ũrogeka noguo tũgeka icio igĩtherithio na nĩ itherithio irĩkĩ iria ciatigara itherithie mũgũnda ũcio wothe tondũ yauga kĩrĩa gĩothe gĩgatherithio gĩthiĩ kĩhutie indo icio gĩgatuĩka kĩamũre nake Harũni na ariũ ake ũkamaitĩrĩria maguta ũmamũre ũmatherie ũkamaitĩrĩria maguta tondũ matarĩ na maguta tiamũre rĩrĩa maguta magaitĩka tondũ nĩ matherithirio nĩ marindĩkĩtirwo mahutia Harũni nĩ matuĩka na nyũmba yake nĩ arathimwo honor that muthomaga Biblia ici na mukige na mutimenya ciro roho mwega muno nake Harũni na ariũ ake ũkaimaitĩrĩria maguta ũmamũre ũmatherie nigetha mandungatĩre wĩra-inĩ ũcio wa athĩnjĩri Ngai muhari wa 31 nawe ukaria na ciana cia Isiraeli uciire atiri maguta macio nimo megũtuĩka maguta mamure ringi maguitanagĩrĩrio njiarwa-inĩ ciothe nĩ ũndũ nĩ makwa nĩ ma Ngai kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ gĩake koguo kũrĩa gĩgathiĩ Wanjiku angĩkorwo kwanyu mũtĩri wakwanyu Ngai nĩ wamũrwo gũkũ Jesus wina nĩ ndungata ya Ngai na Ngai nĩ etĩkĩra Ngai agathiĩ kwanyu mũciĩ amen kwanyu nĩ kwatherithio amen ndikorekio mũthĩ ndirarĩkio mũthĩ ndirarĩkio mũthĩ reke andũ macamĩrwo maguta mũthĩ wa tarĩki 10 mweri wa kenda mũthikĩrĩria mũroreri wa mũthĩ wa tarĩki 10 mweri wa kenda ndũkanegwatie reke tũkarĩkia Wanjiku hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũkarĩkia nondũ kwĩna ũhoro mwega mũno good things no igwa gutherithia nginya yani kuria guothe kira githerithio gigathiĩ nĩ gĩgatherithia kũ kĩandĩkĩtwo nĩ kĩandĩ uruba shandara baburi na rĩkorwo arĩa mahũranaga na maguta no mathome rĩngĩ na mathome rĩngĩ nĩ mathome haha koguo nĩ thama tugathoma nginya Jesu we mwene next week akĩhũthĩra maguta akĩra nginya arutwo akĩra mageka nĩ tũkothoma koguo ndũngĩra mũndũ akakenda maguta akondo ndwakaga nĩguo wow tukathoma koguo Ngai amũrathime na ndakena mũno no mweri 10 nĩ ndĩrathaitha andũ aitũ na mũno andũ aitũ tondũ gitũ nĩ kũgathũkire mũno tugoka tũhoreteri kĩ na toteri ndagwatirira iko andagia ndukuetu kuto kutunini wekire bagi-ini ikiu urenda kĩtherithio na teri magakua na matigoke ndũgũitaga gũkũ na totari na ironi macirie kĩndũ kĩega ta bucket yani no nataka mwaka mukira cukari taka niko kega mũndũ ka cukari kaka plastic teri weke nĩgetha wana toiteria maguta haguri kĩrĩcio nĩ warathi toiteria kinya maguta pastor ibada kabia thaa cigana ndĩra kwanja tene tondũ ndĩrenda kuma thaa 4 rĩ tũkorwo nĩ kũrathima tĩri thaa 4 koguo mũndũ wa Meru mũndũ wa Meru nĩ moyo mũndũ wa Ngũgũ ngegwĩre ũromenya ũndũ ũngĩ mũndũ ũrĩa kwĩna kĩrathimo no ũceragĩrwo arona nĩ maona mũndũ ũrĩa waikaraga hakuhĩ na cukuru nowe waceragĩrwo akĩreguo areka ndeto thoma na to kahunyu kahunyu kwao ũrĩa harĩ onaga cukuru harĩa no iko ciothe kahunyu nĩ waceragĩrwo nĩ wahũragwo iboko tondũ weciragia atĩ nĩ akwĩna cuku rĩrĩa tũkinyie cukuru tũramuona agĩthiĩ gũthiĩ ũteng'era kĩoro na gũthiĩ na gwĩthamba rĩrĩa twĩ cuku koguo mũndũ ũrĩa kwĩna kĩrathimo nĩ ũceragĩrwo ndũgetĩkĩre gũcererwo mũndũ wĩ Mũmbatha mũndũ acio makinyaga tene mokaga ũtukũ koguo kĩroko makoragwo haha
nio thaa 10 tukiingira wira makoragwo marite raini ndaihu muno haha thaa 10 yes thaa 10 iwe ukegwatia ki ukegwatia ki getohoe ndio microphone ino tohoe Jehova Ngai muthingu na Ngai mutugi na Ngai muiguana twoka mbere ya kumuthamaki mwega tugigucokeria ngatho tugikomba tugigutugiria tugikunenehia Ngai ni undu wa wega waku no gurio waku munene Ngai iguru ya andu aku ithe witu ni tuwe Ngai ni utwendete no nduciagira maciria mega ithe witu nikio Ngai urenda guturuta ukombo-ini wa thina ukombo-ini wa merimo ukombo-ini wa kurogwo no ukombo-ini utumite ohe andu aku ithe witu mage kuona mbere na mage kuona irathimo ciaku Ngai ni tukuhoro na tukurathimo muthamaki mwega ndahoera arwaru aria me thibitari aria me micii aria Ngai mohetwo Ngai umohore ni twahoera Ngai ginya anake na giritu aria Ngai mohetwo maundu-ini ma joy na mituko itari miega ithe itu makombo na mautu mathina-ini macio twahoera ginya kanitha ithe witu ona makanitha maria matamenyete mama menye ma nigetha ciana ciao na andu amohorithio Ngai wona wa marathima no mambararie Ngai ona meke maundu mega ngumo ciothe na rogo ciothe ciaku wega-ini waku Baba na murugo Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen amen Ngai amurathime okinya muthenya wa gatano na Jumamothi ni tugacemania goko mitambo-ini ya kiheo na ya Mwangaza wa Neno FM wanjikugia murathime mundu wa bata mundu wa goro na mwa guteithika inyu muha mwa guteithikira mama no tukorirwo mwikarite ha inyu ginya kwa Ngai mutikona muoyo ni twarega uguo thiini wa ritwa ria Jesu ithe no ginya tungiteithika amen amen nĩ ngatho mwĩroreri wa Kĩheo TV rĩu riuma ikereka rĩngĩ rĩa gatatũ rĩa tabarĩra tũkoretwo nayo ya gwathĩkĩra Ngai ũrathimwo na Ngai kũhe kanya thiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kĩũria oro gĩothe ũngĩigua no wenda gũkorwo ũgĩthathaũrĩrwo ũria gũkũ gwa Kĩheo TV mwena wa Facebook andĩka kĩũria gĩaku hau nĩ gũkorwo gĩgĩkinyĩra ndungata ya Ngai oho mwena wa YouTube ya Kĩheo TV andĩka kĩũria gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩgĩkinyĩra ndungata ya Ngai ũrĩa tũgwĩka tũgwĩtĩkĩria ndungata ya Ngai akorwo akĩehera thĩinĩ wa mĩtambo ũrĩa ngwĩka nĩ ngũcokereria na nĩgetha thiĩ na mbere na kuoya ndũmĩrĩri ciaku Kĩheo TV na ngatho cia mwanya ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai nĩ ũndũ wa kũgayana kiugo kĩega na kiugo kĩa goro rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakĩhoka mwĩroreri wa Kĩheo TV nĩ warathimwo nĩ warĩkia kwĩmathĩra o ũndũ na nĩ wamenya kũrĩa irathimo cia Ngai ciumaga na kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka rĩkoretwo rĩ ikereka rĩa gatatũ mwĩroreri wa Kĩheo TV ya tabarĩra tũkoretwo tũkĩrĩ nayo tũrũmĩrĩire ta Saturday rĩu ũmũthĩ nĩ ya gatatũ ĩgiĩ gwathĩkĩra Ngai ũrathimwo na ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kĩheo TV ngoro ngĩoya ndũmĩrĩri ciaku iria ũthiĩte na mbere na kwandĩka mwena wa YouTube ya Kĩheo TV mwena wa Facebook live ya Kĩheo TV na ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa matwandĩkĩire ndũmĩrĩri kwene kuma mwena ũyũ wa YouTube ya Kĩheo TV nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ mandĩkĩte ndũmĩrĩri ciao andũ aingĩ nĩ makorwo makĩrũmanĩrĩra na tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo gakĩona mũndũ gwĩtwo Sheri Ndwati ũrakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Mwai and the entire JWM pastoral team no gakiuga Ngai amarathime na mahe miaka mĩingĩ ya gũkorwo makĩmũtungatĩra thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Sheri Ndwati no gakiuga atĩrĩrĩ wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kiugo kĩa muoyo na nĩ warathimwo mũno thengiũ mũno Jedida Kabura ũgakiuga tuned in na nĩ warathimwo asanti sana no gakiuga atĩrĩrĩ it's a good morning and the Lord's blessing are still flowing in our lives we thank God for everything thengiũ mũno Jedida Kabura ngakĩona mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩ Sheri Ndwati akiuga atĩrĩrĩ Ngai angĩkwenda na mũciari akwende wanjagia kuona thũ ciaku ikĩgwa mbere yaku na Ngai agaciconorithia nĩ thengiũ mũno Elizabeth Wangui ugakiuga haleluya na nigakiuga amen Jedida Kabura ugakiuga nĩ tũraguũrĩrio nĩ roho mũtheru oma thengiũ mũno wa Boy Cosmas ugakiuga amen amen Jedida Kabura ugakiuga nĩ ngwĩgwatĩra by faith wa Boy Cosmas ugakiuga Ngai atũtherie gĩko gĩothe thengiũ mũno no ugakiuga haleluya Sheri Ndwati ugakiuga warathimwo nĩ Ngai ũrathimwo nĩ mũciari na tĩri ũrathimwo thũ iriũkaga na njĩra ĩmwe no ikahurunjwo na njĩra mũgwanja thengiũ mũno Sheri Ndwati nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku mũndũ ũngĩ wĩtwo Boy Cosmas
ugakiuga oh yes na ugakiuga amen na ugakiuga atiriri Ngai arocenjia muturire wa family yakwa. Thank you muno Wambui Cosmas ni undu wa ndumiriri yaku. Dan Derito ugakiuga truly blessed this morning, asante sana. Shem Gige ugakiuga hallelujah na ugakiuga atiriri streaming live from United Kingdom, asante sana. Shem Gige na ugakiuga wi mitambo-ini na ni warathimwo. Thank you muno. Sheridwati ugakiuga twarathimwo nginya makombe maitu mekurathimwo maihore na uria wothe turikaga na moko maitu ni ukarathimwo naguo bururi ucio Ngai atuheire acenjie gutura acenjie na turathimire kuo utwitikire. Thank you muno. Cyrus Karimi ugakiuga amen. Jedida Kafura ugakiuga kiagirire giki mai ugurio wa iguru muno. Thank you muno. Dan Derito ugakiuga great revelation, we thank God. Jedida Kafura ugakiuga ni wega Ngai ni kudehe Jesus wina kuria menyete Ngai na kinyi, asante sana. Jedida Kafura na ugakiuga kiugo gitari gisa bisore ugakiuga 100%, asante sana. Gakiona mundu ungi ugwetwo Wairi Grace ugakiuga amen amen. Jedida Kafura ugakiuga turi atherithie ni undu wa Ngai na maguta maria matherie, asante sana. Jitekeria ngoro ngiruga mwena urio ngi wa Facebook ya Kiheo TV, ngoro ngithie na mbere na kwamukira ndumiriri ciaku iria utumite mwena wa Facebook live ya Kiheo TV. Oho ni ngukorwo ngingira thiini wa post ya muthenya wa umuthi iyo ikiritwo hau gwa. Jitekeria ngoro ngitambura andu aria mathiete na mbere na gutwandikira mwena wa live streaming ya Facebook ya Kiheo TV na ni ndagikinya ndumiriri ni cio ngakiona mundu gwitwo Purity Mugo ugakiuga tuned in kubarikiwa na kiugo kia muoyo ugakiuga tiri wa gwitu onaguo ndahoya urathimwo. Purity Mugo ugakiuga mafunzo mema ya baraka ugakiuga glory to Jehovah, asante sana. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga watching from Kasarani, asante. Na ugakiuga Purity Mugo nayo kaiga wow powerful revelation, asante sana. Beatrice Njoroge ugakiuga uko ndani sana ukiwa Githurai 45 na ugakiuga atiriri Mwathani agocwo dadi ni waturathima na ni waturithia wega rucini rwa umuthi, asante sana. Purity Mugo ugakiuga amen amen. Anastasia Wangari ugakiuga haha ati mwaga hey aya ati mwaga guteithika. Haya, thank you muno Anastasia Wangari. Esther Nyamunyamu ugakiuga tunde sana. Pastor Omoke Boniface ugakiuga uko ndani kutoka JWM Moro branch, asante sana. Noga kiuga ni warathimwo. Thank you muno Pastor Omoke Boniface kuma Jesus Wina Ministry mwena wa Moro. Sheridwati ugakiuga dereti kirathimo kia maguta ma Ngai, it is on fire. Thank you muno. Noga kiuga guku gwa Kiheo TV turoboetio makiria na morutani na motaro ma Ngai, asante sana. Mika Luta ugakiuga powerful revelation, asante sana. Sheridwati ugakiuga Ngai ndadia kurathime ni guturithia na kiugo kiega na gutuhe motaro na morutani mega, asante sana. Mundu gwitwo Kamau Msenangu ugakiuga pamoja sana hapa Kagera mwiri yake ya Mwangi Division Gatondo South no gakiuga ni warathimwo muno. Thank you muno mundu gwitwo Kamau Msenangu. Mundu gwitwo John Makau ugakiuga tuko live from Washington State. Pastor Mwai na watumishi wote wa JWM headquarters, Mungu awabariki. Thank you muno ni ndumiriri ya John Makau kuria Washington State, asante sana. Agakiona mundu gwitwo Mika Luta ugakiuga watching from Nakuru, thank you so much. Mercy Princess Irongo ugakiuga very powerful message, asante sana. Sheridwati ugakiuga tuikuwa proper, asante sana. Mika Luta ugakiuga I receive it in the mighty name of Jesus, asante sana. Sheridwati ugakiuga goko gwa Kiheo TV gotingiumwo ihinda tarire neamu mehariririe makiria guturathima, asante sana. Mdi Brown Newton ugakiuga kahawa sukari twi hamwe muno na ni warathimo no ugakiuga kiu kiugo it's 100%. Thank you muno Mdi Brown Newton. Churu Ivan Mwangi ugakiuga amen amen. John Makau ugakiuga tamu sana. Achuru Evans Mwangi ugakiuga quite inspiring, asante sana. Sheridwati ugakiuga twarathimwo nginya makombe maitu mekurathimwo maiyure noria wothe turikaga na moko maitu ni ukarathimwo naguo bururi ucio Ngai atuheire acenjie na akiriririe guturathimira kuo na utwitikire. Thank you muno Sheridwati ni undu wa ndumiriri iyo. Ngakiona mundu ungi gwitwo Boniface Thiongo ugakiuga Mungu
tukumbuke mchanga wa Murang'a. Thegio muno Boniface Thiongo na ugakiuga atiriri nitapata shamba Nairobi na nitajenga. Thegio muno Boniface Thiongo. Sheridwa tugakiuga warathimwo ni Ngai, urathimwo ni muciari na tiri urathimwo thuirio kaga na njira imwe no ikahurunjwo na njira mugwanja niguo kiugo giakiuga. Sheridwa ti thegio muno Boniface Thiongo ugakiuga mimi nitajenga Nairobi, najua ya kwamba Mungu atanisaidia. Thegio muno Mercy Princess Irongo ugakiuga amen. Sheridwa ugakiuga very powerful revelation. Asanti sana Boniface Thiongo ugakiuga dadi Ngai waku ni wama. Asanti sana Boniface Thiongo nyodo wa ndumiririro. Sheridwa ugakiuga goko kiugo kia muoyo kiagirire kwagira mitambo-ini ya Kiheo TV. Thegio muno Boniface Thiongo ugakiuga yes dad live wrong. Asanti sana Kezia Kimani ugakiuga amen amen amen. Davins Kigitosh ugakiuga niguo hujia fio turathimwo. Asanti sana gakiona Sheridwa tugakiuga fatane kurathima tiri niguo kihumo kia maundu mothe. Magi wa Ithaka ugakiuga watching from Githurai 45 na ugakiuga mchanga ibarikiwe tuweze kuona mbele. Asanti sana Anifa Favor ugakiuga amen amen. Gakiona mudogi gwetwa Nancy Shiko ugakiuga dadi kwetu he sisi lazima tubarikiwe. Matanya Maura Darius ugakiuga present tu sana. Boniface Thiongo ugakiuga mafundisho kutoka binguni hayo. Asanti sana na ugakiuga woi Mungu wa Pastor Mwai tuhurumie. Asanti sana na ugakiuga hii mchanga ni lazima ibarikiwe. Asanti sana Boniface Thiongo nyodo wa ndumiriri ciaku. Haya gakiona mudogi gwetwo Davinsky Gitosh ugakiuga tuned in. Asanti sana gakiona Boniface Thiongo ororingi ugakiuga dadi mimi niko hivyo. Asanti sana na ugakiuga mimi nikipata pesa lazima tutokee shida kwangu ama kwa watu wetu. Gayarao turirikana anatuike maundu mega. Asanti sana na Boniface Thiongo gakiuga atiriri hii mafundisho imetoka Heaven Writer. Asanti sana Boniface Thiongo nyodo wa ndumiriri yakwa ati hii mafundisho ya leo imetoka Heaven Writer. Asanti sana Susan Nyawira ugakiuga amen amen. Janet Njoroge ugakiuga amen. Peter Waga Shosho Kigumo ugakiuga withiini muno ndukwenda gutigwo na thutha na ni warathimwo. Janet Wangeshi Karioki ugakiuga amen amen. Susan Nyawira ugakiuga haleluya gakiuga amen. Shiko wa Masharia ugakiuga thank you God, niko kwa mikono mizuri ya Daddy Bishop Edward Mwai. Asante sana Shiko wa Masharia ni undu wa ndumiriri yaku. Giwagi ugakiuga amen. Jacinta Njoki ugakiuga amen. Shiko wa Masharia ugakiuga I receive it in Jesus name. Waithira Njoroge Generator ugakiuga Wedoha Katal ndonatigwo na thutha na ni warathimwo. Asanti akiona mudogi gwetwo Benjamin Kimani ugakiuga amen amen. We mwena wa Nanyuki ni warathimwo. Thegio muno Mika Luta ugakiuga Bishop that great news to the people of Kenya. Thegio muno Mika Luta ni undu wa ndumiriri yaku. Shiko wa Masharia ugakiuga wa Mungu asante. Asanti sana Jane Karayo ugakiuga amen. Janet Njoroge ugakiuga amen. Shiko wa Masharia ugakiuga hehe. Mwingine aliniuliza kwa nini mnashindanga mkisema eti Mungu ajizazui na haya. Akiona mudogi gwetwa Benjamin Kimani ugakiuga kabisa kubarikiwa nayo. Asanti sana Monica Karanja ugakiuga amen amen. Ugakiuga I receive it in the mighty name of Jesus. Asanti sana Shiko wa Masharia ugakiuga hahe a very good example. Asanti sana nogakiuga haleluya hapo kuna ki naenda sahi. Thegio muno mundu gwetwo Shiko wa Masharia nogakiuga atiriri mimi ni wa Mungu wa Jesus Winner Ministry na ndigetigira. Thegio muno Shiko wa Masharia ni undu wa ndumiriri yaku. Gakiona mundu gwetwo Monica Karanja ugakiuga niguo Ngai ndeithia gukurumirira. Asanti sana Churu Ivan Mwangi ugakiuga tunde sana show iko on fire. Asanti sana Nancy Shiko ugakiuga oh yes. Shiko wa Masharia Ngai kuonoro rigi ugakiuga wa ndireciretie uguo niguo gurio hana. Asanti sana Nancy Munge ugakiuga watching dadini kiwa Moi Avenue. Thegio muno Nancy Munge.
thiete na mbere na kurora ndumiriri ciaku irio thiete na mbere na gutuma mwena wa Facebook live ya Kiheo TV oro undu mwenda korwo ngirora cia mwena wa YouTube ya Kiheo TV gakiona mundu gwitwa Anifa Favor ugakiuga amen amen. Susan Nyawira ugakiuga amen. Achuru Evans ugakiuga amen. Anastasia Wangari ugakiuga wikore mwena wa KM ni warathimwo. Thengio muno Purity Mugo we diaspora ugakiuga ni warathimwo makiria. Njitikiri ihinda-ini riri ngorwo ngiruga nginya mwena wa post ya muthenya wa umuthi no ririkane ati ni uhetwo kanya ga gukorwo ukiuria kiuria oro giothe ungienda ndungata ya Ngai ikorwo igiguthathaurira guku gwa Kiheo TV undu uria gwika ingira thiini wa nenda citu cio kinyaniria iria nicio mwena wa YouTube ya Kiheo TV no wandike ndumiriri yaku hau oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV no ukorwo kiandika ndumiriri yaku hau na kiuria oro giothe ni gigukorwo gikinyira ndungata ya Ngai na ni ugukorwo ugicokerio. Ngingira mwena wa Facebook mwena wa post ya muthenya wa umuthi ngakiona kirema wa thogonu yakiuga ni arathimwo muno thengio muno. Magi Kahawa West we Kahawa West ukaga ni warathimwo thengio muno. A blessed sana ugakiuga twi hamwe muno asanti sana. Bendo teach me yatu ugakiuga ni warathimwo thengio muno. Geoffrey Gathiro Jeff we Korea Kasarani ugakiuga ni warathimwo asanti sana. Na ugakiuga good morning Filisbogo tuko pamoja sana ukiwa wa State House asanti sana. Exxon Mwangi ugakiuga we Riverside ni warathimwo thengio muno. Kirima wa thogoni ugakiuga we Kariobangi Light Industry twi hamwe muno na ni warathimwo thank you so much. Peter Lingara ugakiuga following from Kirinyaga Mwea Gathigiriri no gakiuga ni warathimwo asanti sana. No gakiuga ndothe amwe ya Gathigiriri maikare mitambo-ini merathimirwo asanti sana. Tabi Blessed ugakiuga we Weteithie Estate ni warathimwo thengio muno. Gakena mundu ungi gwetwo Magi Favored Githiga Neema ugakiuga on board asanti sana. Sheri Ndwati ugakiuga ni warathimwo thengio muno. Gakiona mundu ungi gwetwo Rose Wanjiko gakiuga twi hamwe muno asanti sana. Gakiona mundu ungi gwetwo Fresh ya Ruraya ugakiuga uko ndani sana nani warathimwo thengio muno. Merithathi Mama Boys thank you so much ugakiuga ni warathimwo. Mdi Brown Newton ugakiuga we Kahawa Sukari twi hamwe muno nani warathimwo thank you. Esther Nyamunyamu ugakiuga watching nani warathimwo asanti sana. Gakiona mundu ungi gwetwo Cancelo Non-Stop ugakiuga following asanti sana. Tabi Blessed ugakiuga we thini muno nani warathimwo asanti sana. Magi Ima ugakiuga I'm present from Githurai 44 asanti sana. Magi Favored Githiga ugakiuga we Uthiru Duboine ni warathimwo asanti sana. Shakira Paul ugakiuga tuko pamoja sana 100% na ni warathimwo. Purity Mugo ugakiuga we diaspora count me in na ni warathimwo asanti sana. Queen Mother ugakiuga twi hamwe muno asanti sana. Catherine Kahuho ugakiuga ni warathimwo asanti sana. Fresh ya Ruraya ugakiuga Kanyombotore State of Embakasi Central tuko locked in asanti sana. Gakiona Sheridwati ugakiuga Ngai angekwenda na muciari akwende wajagia kuona thu ciaku ikigwa mbere yaku na Ngai agiciconorithia thengio muno Sheridwati. Gakiona Arenita Jiwanji ugakiuga we mitambo-ini. Magi Ima ugakiuga locked tu sana. Gakiona Haniz Mugai ugakiuga twi hamwe muno ni warathimwo. Deacon Simones wa Kimse ugakiuga we Baba Dogo well represented. Peter Wagashosho Kigumo asanti sana. Francis Mugera wa Nyakihai ugakiuga tuko pamoja sana. Magi Ima ugakiuga uko in asanti sana. Bethi Shege Waga Sharage ugakiuga ni warathimwo we mwena wa Kiganjo Thika thengio muno. Gakiona Maish Sams ugakiuga Maela twi hau mufio asanti sana. Gakiona mundu gwetwo Pastor Timothy Gashao ugakiuga ni warathimwo muno. Francis Mugera wa Nyakihai ugakiuga ni warathimwo. Muroreri wa Kiheo TV ndorete gukorwo ngirikiriria ndumiriri ciaku irio thiete na mbere na gutuma mwena wa nenda citu cia ukinyaniria wa kiriu iria nicio Facebook ya Kiheo TV oro udumwe na YouTube live ya Kiheo TV. Na gakiona Anifa Favor Churu Evans Anastasia Wangari Giwagi Martin Ngaro gakiuga ni urarathimwo we mwena wa Kimbo Matangi asanti sana. Beatrice Njoroge we Githurai 45 Monica Karanjo gakiuga Iris
receive it in the mighty name of Jesus. John Makau, asante sana Ngai kuonoro rege. Beatrice Njoroge wakiuga Ngai arathime dadi ni undu wa guturithia na kiugo kia muoyo. Asante sana Janet Njoroge ugakiuga amen amen. Monica Karanjo ugakiuga niguo Ngai ndeithia gukurumirira. Churu Evans ugakiuga quite inspiring no ugakiuga turathimo hamwe. Magi Waithaka ugakiuga watching from Githurai 45 no ugakiuga atiriri mchanga ibarikiwe tuone mbele. Na ndugakiriganirwo mwiroreri wa Kiheo TV ni igongona riu twakorwo tugitaririo ni Bishop Edward Moi rigakorwo tariki 10 mweri uyu ungi ukite wa kenda. Ni igongona inene ria gukorwo ukirathimithia tiri wa kwanyu. Waya gukorwo hari maundu maingi ugeragia makaga kuhinga, waya gukorwo hari maundu maingi muno wiriragiria mekike, no kihumo kiamo ni tiri. We munyite ugeni kanitha-ini wa Jesus Winner Ministry headquarter kuria Roysambu county-ini ya Nairobi, na ni tariki 10 mweri wa kenda. Ngai aromurathima inyuothe mwatuma ndumiriri cianyu, Ngai wa muoyo amurathime inyuothe muma silent viewers, ona inyuothe ni tumwendete muno. Ngai wa muoyo aromurathima inyuothe mwatuma ndumiriri kuria kwa nenda cio kinyaniria kana namba-ini itu ya ndumiriri ngwe ciothe ni twarikia kwamukira. Na oho menya atiriri undu wothe ungikorwo winaguo renda kuthathaurirwo, tuma ndumiriri yaku wa mituma ni tukumeneana kuri ndungata ya Ngai na ni ugukorwo gicokerio. Oho ri ndina timu ya hinya muno yarikia gukinyaniria tabarire yo muthenya wa umuthi. ni ngwiraga tingiuka handi wika ndungihota kuigua ndirakwira kana kunyamukira ugora nyamukira. Mwena wa directing ndina mundu gwitwo Jonte, thank you muno, asante sana my director Jonte. Mwena wa graphics na baishoro na sigethi uguo hau mitambo-ini yaku ndina mundu gwitwo Brian Mwiruri, thank you so much. Muhuri wa bisha ndina Eric David, asanteni sana na Ngai wa muoyo amurathime. Ni timu ya hinya muno, ni timu ya magegania na Ngai wa muoyo amurathime. Nginya hindi wengi ya Jumamothi nie njitagwo Anji kwa Mbogo, ni tugacemania.